Itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩtũtungĩirie itũra-inĩ rĩa Bathi Kĩmende thutha wa mũhũri biacara wa itũra rĩrĩ Joseph Kĩriga gũtharĩkĩrwo, indo ciake kũiywo na thutha ũcio kũgũthwo na kũũragwo. After breaking in, what we are gathering is that my parents had them when they had already broken in. And my father was awake and he had opened the door. But they had not realized that they had already gotten to the house. Kũringana na mũirĩtu wa wĩra Sara Nyambura, mĩkora ĩtatũ nĩyo ĩkũingĩrĩte nyũmba thĩiniĩ, mambĩte kũhoria thitima kũrĩa we hamwe na aciari arĩa arũmbũyagia mahũrirwo mbara ya gĩthigithanio na thutha ũcio kũgũtha mũthuri ũyũ mũtwe. Niliogopa tu, nilisikia kuogopa tu, lakini chenye chote waliniitisha mi niliwapea kifunguo ya gari na TV, nikawaonyesha mpaka remote. Wazazi walikuwa kwa bedroom wote wawili. Sasa vile nilienda kuangalia, ndio walinigonga ndio nilale, ndio nisiende na huko kwa bedroom. Borithi nĩ mekinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ na kwambĩka ũthuthuria gũkũ andũ a mũciĩ na a itũũra makĩũria ũthuthuria mbaranginyo wĩkwo othe magĩkũa mĩkora ĩno nonga kũrarĩ na njama ingĩ irarĩ ho to kũiya tu. Came immediately. Actually, they were called and they came immediately, but unfortunately, when they came, they had already left, the thugs. But they have assisted us, and we are hoping they are going to turn all the rocks around and we are going to get to the bottom of this. Ukiangalia hapa sana ni si kama watu ambao walikuwa wana haja na pesa, ni kama watu walikuwa na mission fulani walikuwa wanataka kutekeleza, kwa sababu kuingia na kupewa whatever little they were given, we did not expect them to go extra mile. Mũingĩ ũkoretwo ũgĩtetio nĩ ciĩko cia wĩkinaĩ kuongerereka mahinda-inĩ maya, thirikari ĩgathĩkĩte watho wa kwaga kuma nja ũtukũ, gũkũ rĩu mũingĩ ũkĩũria ikinya rĩkinyũkio na ihenya nĩguo magĩe na ũgitĩri mũkinyanĩru. Kuma Bathi Kĩmende, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.